biyo no kakwanyu eh uda mukora farai akomete farafarai ni ta botige abomba hega turwa adu ni makihana go horo maruganite ko kali mo ikuwe na abi ukali janene otikara otia ta ko gedame wewe ati kwa bai kare ni gore haro na kwa ani eh karo ho mo to ka make ke tigere ni yakira fafani de nao Ah, yuk ini deh. Ini gini deh. Hah? Ma itu. Apa? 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 Orang tua korot tu kita dah tahu nama hujai. Nee. Eh, orang muda mahu duit deh. Oh. Oh. Mana? Eh, hujai lu tu kira ini nak ya? Nee. Hmm. Eh, nani to yuka ni ana nego ke kuri tendroka ruda yuka de fara fara ine ri gi kala kana hare de ine ri da ke korona na waji kunake akomete fara ta botige ka fara fara kala ke mikora mei gi kala ga kure de ine to dogu ga ka unega da juki ugo so ka ti ne ri e mo no ri o oke oke tu Nyona gonaga wega ri ni ibe nyina wakaro ri ndugete acio ngeire tu twarangie tondu na wega muhunjie haha ni nigetha tugie na direct ya duo de tondu maundu maya ni tukwarangitie na ithe wakaro umuri na ndirona ni wega tunyitanire ithuothe hari undu uyu ona no ngai ndagikora muhunjie nake guku Ego, ya. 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 Wesiri agama ikare haha itu tua tua lara mehani ini. Oke hani ini tuh. Tua lara mehani. Oke. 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 Ya nwe ga to dikan de ye maudu ne mai ge ma ko le to ko na dio e to ko a be ya ai mulega ina karo nga be na ge ni ye ni pa ga mon ka ri bu ni e e ke rai mo ka mi aiya ka e go ka o e go ko aiya ke re na to ge tu ri ga ha e Todo niwe guku. Hey. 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 Eh. Mo ni sera. Ni to sera. Na to ka vega do na tanyo de muri ha. Eh, na ri to do jugu ga gari itari na bana ya mwishire. Gona ta ri vega tukimanyana, turi jugu de. Ni kuwa. Na go be ri hali ni ri ni yedete. Ni ni itonga. Muthuri mwana mushuri ko. Siwe. To ga kanau. Nani? Ure no mutumi wako. Uyu nake ri ne witoro ri tagura katabu tuthie na mbere. Ucio ndi muwe. Uyu nake ri. Ndakire maramu wako. Ani na nyina omwe nau. Na mutumi wako. Na nyina wakaro. Uyu nake ni muhuthia.
unake ni maitu witu ni wajiko akaro mererwo ni muthoniwa tago abui kana na koneka iretu kama itu no geta gokaro na no hari ungi witago stella no dakiri ha hinda riri na kamuthuri uri ari dakiri muthuri murata kwa muno etago mudeka gunyo rio mwana katago ne goro ne goro ugire ari ndugitwire we ni weu oyo uri ki mwanake wa muru wa maituri ya mukuru ni mwanake wa muru wa maituri ya mukuru uri wa hurukire ni we gigi dagite to ta papa Hei, nego kau dijaga deh, no. No nego, nego tuh terakhir. Nalu ini tahu dulu nyimak kita korai hule. Hihi, mana ada temu koromo karena ya aduh, tuh gede dia keheri ini karena tuh keheri atau keri gue. Hehe. Motiku hera tuh aduh, detu detu nayori. Nirahuti omodo omodo, ona nih wega muno dah koramu ikairi ogu. Ani dah kena muno tuh aduh, gue nih gue taga kor. Deu detore adena yuri nimukuririkana maitunirika kuhuruka na kihuruka ni kwari na maundu ma mathiyangite na mbere dina ndumireri iria mami atigite atana huruka ni ukuririkana riria waracagia ni wagiririo ni kuruta mburi ya miruru no ndu ahotire tondu ndwetikanitie no ndu ucio riu ithu twakira twarora ri turona maundu maria marekika guku tari uhoro ucio na kono kuhotekeke turunge gutanathuka gukira uu nikio gukite haha nigetha twaranirie tuone ni atia tungika kiu nikio gitumi kindehire haha wanywa ungijitikiria ri ni tondu tukiri gwaku mukami nyambe juge mukami ni tumenyanite ni augire twathomaga nake na nie ona ni thiite kwa mukami mucii ajitite ona akanjira ni ari brother yake akiri sister yake witagwo muthoni no nie itu tondu njuwi nyina wa karo na we ona ndieciragia ikaritwo kau gitonga tondu ndigikui Joseph ni rio ukimenyerete guturwo nanitie na rio riu nie ndiakonektire ati kumenya ati ni we ararĩrĩria uhoro wake ona ndiramwĩra atĩrĩrĩ ni ndĩ mũrata ũngĩ wakwa nake wĩ Kiambui onake ena karugano ta kau gaku kwanyu ite kumenya ati twari horo wa mundu uyu mundu umwe no ngeciria atiriri ni undu ona ukorwo ni tukwaria cia maundu macio he mbeto tutangikiaria aya meho ona cikimahutagia ii tondu makirio ciana no nyende tuge atiriri mari ho makiiguaga ati kuri maundu mari thiini wa undũire witũ kĩhumo gitũ kũrĩa tumĩte tondũ ta rĩu niĩ rũgano rũrĩa njiguĩte na mũkamirĩ makwaria ũhoro wa ma gĩtonga ndingĩreciririe tene rũgano rwaku atĩ ciana ici citithiaga gwa cũwe atĩ harĩ na mũgambo warĩ ho gatagatĩ ga cũwe nawe rĩu ndĩrerwo mũndũ wathiĩte kũraciaku akĩraciria mwarĩ wanyu na ndiramenya nĩwe no rĩu ndĩcio tũtingĩgĩciaria ciana ciaha ũkauga atĩrĩrĩ ndeto ĩyo tũkoretwo tũkĩmĩaria nawe na ti rĩu twambia ya mĩruru na nĩ ũkuona ngai nĩ mũnene atĩ atũnyitithania haha ũmũthĩ tũtekũbangĩte atĩ nĩ tũrĩcemania haha nĩwona na ngauga atĩrĩ nĩ wega na tũtingĩhũrana na kanitha na tũtingĩhũrana na maũndũ marĩa pastor areka no nĩ atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ namo na ndiũĩ kana pastor nĩ egwĩtĩkania na niĩ no tĩ harĩ maũndũ tũtarĩcũthĩra kĩ
kanitha ini tondu makanitha ni makanitha na mu mamucie ni make ni mamucie turi masuvira mucie tu yegwesiria ni tukufatara aya tumareke mabe mathie idu tutigwo tugicira kimwe nigana tuenjere hamakiria tumenye atiriri niha hena thina na nigetha tuteithani ithuothe ugu ni thayo kana ti thayo ni mutikebe mwehere tukiari sawa hatire na ngui muthe gutire na ngui kuiga tole ndi na thayo mwingi muno ngoro ina maito hey bari ngukuhereria wanyua